Mihango ya guthura cukuru iria arutwo a grade ya 9 magathomera makiruga grade ya 10 kana senior school ni hindi iratwarithio na mbere, aciari magithomithio niguo mahote guteithia arutwo guthura cukuru iria iguthondekera murutwo gacira ga kothi yake ya muturire kuringana na kuria murutwo aitheranagia makiria. So a learner will choose a school basing on the 3. Under the STEM we have tracks under STEM, whereby we have the arts, pure sciences, we have technicals, we have applied science. So the 3 tracks under STEM. Kuringana na mwerekera uria uheanitwo ni arugamiriri a githomo, murutwo abatie guthura cukuru 12 na iria ikumuhigia na kunyitirira kiheo kia murutwo kuringana na uhigiriru wake kimathomo, taranda kana kiheo giake kia muturire, ona kana maumirira maria arutani maheanite kahinda karia umwe akoretwo cukuru-ini kuma mutaratara-ini uyu wa CBC wanjiririe. Merit. So it will be based on merit, meaning that performance is a factor here, and fairness. So all learners will be selected without discrimination. Ni mihango itukaneire to aciari amwe aria marauga matukaneirwo ni nginyagia arutwo kuona matire marakuuka wega na gutaukwo wega njira iria murutwo athurite kugerera, kuona maumirira ma igeranio iria mekite cia KPSEA kana kiria megwika kia grade ya 9 KJSEA, na igeranio iria cieketwo kuo gatagati-ini nimo makahuthika murutwo gwitwo imwe ya cukuru iria athurite. Mateithĩrĩria ciana ciao makioya their career choices, makorwo makima advice na masik guidance kuma kwi relevant authorities ta ministry. Niguo murutwo gwitwo imwe ya cukuru iria athurite, bodi ya igeranio NEC ni igathingatithia uigananu wa arutwo kuringana na icigo, namba ya arutwo aria cukuru umwe ungihota kwandikithia, na uhoti wa cukuru wa guthomithia imwe cia kothi iria cukuru ethurite kuoya. Uguo ni hari cukuru ingihota gukorwo cina indo icio ciothe cia pathways icio 3, na icio ni ikaheo kamweke ga kuoya ciana cia STEM, sports and arts ona humanities. He cukuru na wegikorwo ndikiri na ciothe no ihote kuoya ciana maita meri, na STEM igakorwo iri imwe igakorwo ikiheanwo gatagati-ini ga cukuru ciothe. No riu ni hagakorwo na either cukuru yoe humanities kana yoe arts and sports. Cukuru cia secondary iria kuringana na mutaratara uyu nicio senior school, nacio iroya njira 4 iria iheanitwo mutaratara-ini uyu. Arugamiriri a githomo makiuga cukuru ici itire iragathikwo mitambo ona kana indo iria irendekana niguo arutwo guthomithio githomo gikinyaniru kuringana na kothi iria umwe arenda kuyukia. Haha arugamiriri a cukuru nene makioneka o kuoya arutwo niguo cukuru ciao cihure na magairwo igai rinene thirikari ikigaya kigina gia kurugamirira mathomo. Na ruga tungira thirikari ni yambe itige maundu maya mangi mothe ikire maundu mayo mageka indo thiri wa macukuru maitu ma secondary kuringana na pathway na uhoti wa cukuru o uri hana. Ningi twire atiri yariganirwo hata gwikira mbia cia igeranio thiini wa budget ya githomo. Mihango ino ya guthura cukuru itanyitwo gutwarithio na mbere kiumia giukite, o riria aciari marecurania ciegie marihi ma bithi kuria murutwo agetwo guthomera. Riri thirikari inyihitie igai ria kigina kiria kigairwo githomo mendekithia-ini ma budgeti. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.